Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu ate Ngai agatoigwera tha agatwara hura riu turerete kuinikiriria mweri uyu we Ngai nowe owe we nowe wetha ne thengio Ngai ne thengio Ngai ne thengio Ngai thengio ne gutuigwera tha thengio ne gutwara hura thengio muno ne gutuhera ataka meme kayo ka muingi aria maratuthikiriria megoko Kenya na Mukoraya na Kenya. It's a super weekend. Iterero tuire orasha jamukira mweno riko tutire na maundu maingi muthe ni guguthuthira turaguthuthira uguo tugaguthuthira uguo maundu magakorwo me sawa sawa na rwimbo rwiragwo ati ni therapy sabuni ya roho. I tell you twaranirie kwetukira 20014 twaranirie kwetukira Kameme FM official fan page idare rege ne Joy Paul ya gotoikia kutoke dance tuna dance karibu sana niye tago baby top kihenjo original isimberia kihenjo original ina dizi atai kihenjo original isimberia DJ Karis poa wangu wana dizi ya wana flora wana dizi na flora sayana ate brother nikire jojo namaste namaste uko salama niko salama umelala salama yega mkomete wega muno mimi niko fresh sasa unajua leo tunaanza long weekend kwa ajili Friday Saturday majaliwa ya Mungu the 1st of June ni siku ya Madaraka Day kwa hivyo leo it's a long weekend. I tell you ni kwa ajili yugo mapose kumenya leo ni atia kuririkana gwithamba moko tutirariganirwo tugethamba moko sanitize ura corona weta haha ni urariganirwo kaharukia mask tige ngiuma na ke boom ugo na ke eko uikara leo tukihoyaga Ngai ondo magakorwo me super on a super Friday otherwise niene ndakira kwaje no anjira umuthiri umuthi gutire kwaria muno rwembo ne ruo ruingi na githongo ndaiga atia wauga atiriri na nikio DJ Karis arandire muthenya wa umuthi wauga umuthi gutire kwaria muno rwembo ne ruo ruingi let us talk more music yes let us talk more music yes ondo magakorwo me sawa thugonoi pasitwe chojo gutire kindu kina thina githogoro ni kwega muthe ndadandiera ndrecirie ndio kana ni Mr. Wareire urogire ndikambe gukuo wiki ino niki riu mundu ena ko gukaraũ ndinarehio riu ndamenya ni njoreirwo kurehio ri ndoka na Sony Sacco Sony Sacco ndakuo ni muoho na Beni KBP 533D iga karitu na triple S ni abefange no ngikara na mundu ni ambagia gukuzoea ona nagirwo karitu amenye atiriri ngari yake ngehera barari tiku andu matiguthi Nairobi ukona tarenda tuzoeane ugo muthe ndaharuka na Sony Sacco ndageuka wega ajamu kidogo akina kuma na accident ona hayona ngegecererwo ndeko kuma haria muikoroko-ina wa CID ri tondu ukaga uguo ngari cikiambata ri ni kunyitanite gitata gikirori kire gitagwo tata na kene gucoka kiracoka na Kiambu wa kanyuge acomoko kuri iguru wena Pajero oka hetukite aya ngerecirie matirathie wira ndio kana gwiciragia ithu ni mbembe turahihie turugamite jamu-ini twite essential oka gitata kiacomoka nakio giacomoka oh my goodness urenda kuga kuhieraga atia ni wendere cio watatanie ni ndamwira ucio ni mundu ucio anga ni muthuri niwe wehikia mutaro athi mutaro ni ehera nathia hurite gitingi gia thitima gia korobati eherera wakanyuge amuherera ureciria korwo ni angathirio hau tungihihangehia na atia ucio ndwege tatage gukorwo kirugamite riu roiga atia ucio riu tungiararia angehurutwo ngari ningi iguru acoke athukiria angi nacio ngari very mannerless guy noya namba yake kana urie ritwa dinoria tondu riu ni ona ndamba kuga ni thengio Ngai tondu ndirakwira hau ngari citingiaga ciganona no ni kuri Ngai ndereba wa gitata na no menye riu ni guititwo muthanga tondu ni kurathondekwo hatire handu angiurira agwa gitingi-ini
no ni mwega no hindi ki mundu ni akwenda you use your common sense na mundu akamenya varavara ti yaku na ti yaku ika athima uma uguo ona wathie cio ri matinoka ati moke haha Uhuru Park gukoma ona o mathie wira koguo no wega ungikumite tene tene gutiuma jamu thaa 11 na thaa 10 na kavio iragithira thaa 11 na ucio ndereba ucio wake ni angienda guthukiria Friday na agure ngari yake tondu ungiona gikoguo ti yake ni no ndimuhoya agure ngari yake na igoro ria maundu mothe we Ngai na Ngai ni atumenyerera thogono yu ni kwega twonja woka atia ni ndoka ndokeria tene ni andu makenegena kuunja para manegenete no amenya ni kwa na reciria ria riri tota kuhi maundu moka wega ri no turi hingurwo makanitha twanjie kugoca maundu moka wega twarora tuguikara riu andu athogonio mareciragia uguo mona ria gwatuika ni twarekererio ri oro wa kugoca ri twanjie gukigoca hamwe riu ni tura andu ingire maraondete ndarama cia ndarama 18 he muthuri utumaga ndarama witagwo gacie na we no we muwi gacie ri mutumu wa ndarama ici ri ni atumire ndarama kahinda kanene muno tondu kaingi atumaga ndarama ta 10 atumaga na mathaa maigana tuikara na witikio ni gukwagira uri aria metikitie no ndarama cia tuika ni gutumwo ri no ni ndarama 18 aratuma na ihenya muno tondu araharakicagwo ni andu na ngera andu athogono itigana ina mundu uriku mundu ucio aragetuma ihenya leo gutuma ihenya ri ndarama itinarako ciume wega warume wega itikonunga cirauga kununga kina ciracuririo handu ate cirare andu makoya rucini ngui ciothe ukoraga ibati na turubao thiini tura twambite ndarama na tubenda turia tutumaga ciothe ciareo ni ngui oh my god ona urakora ngui kamuhendo karia karethaga curagia ndarama ri niko ngui irahuthira ta toothpick no na gutikaire wega titiraria mahindi to ni hinya mundu akihote nginya gukigura nyama riu waru wothe ndarama ni riu no okua kibati ugathondeke thagiri uga mundu kangatheti no acemani nako ni ndinako na ndona matengeretie ngui ire kieroa kiro ino ngui macitengere mabatete uguo akagatina ndika tukireo sawa utikamage tuturagio ni kuyumia ona muini wa rwimbo witagwo Pastor Sir James na githi tigwa aratwirire na ni wageithio ni mundu witagwo Dr. Nyang'au mwoka wega tuoka nake na njiria ni akuthikiriria ni athikiria mundu gwitwo gatonye irari twatigana ri ni aratuthikagiriria nice riu ni akunjuragia hizo kichana kimeoleka ukamwambiaje ndio kinashuhudia ati ni gweterera ni ndikireva ni uwo muthi kaba gweterera no ni tukumonere ni ukumukuona nake kaba gweterera Ngai wari Beni Githae weteria muthuri arekio kuma na iguru ni Ngai ari o guku tariu no ukahikio ni Nyang'au uria ndona agikari no ria aranjaririo uguo ri ukahikio ni Nyang'au telepathy yaku niguo iraku no imagine riri turokaga ngari imwe nawe no na maundu mahutha uhiki waku ri tukaina atia akrimbane muhikie ni Nyang'au akrimbane muhikie ni ihinda rĩa Ngai ndĩroka wĩthime mũndũ Ngai na nĩguo ndĩmwĩtirie mũthũngũ andoria Nyang'au-inĩ mũthũngũ ndũngĩona angĩkorwo mũcima ndariona na nĩguo thete mĩaka mĩingĩ rĩ mũthũngũ ndũngĩona ningĩ tarĩ we wĩ mwerũ ũhana mũthũngũ ũrĩkũ ũcio koguo rĩ no rĩ mũrĩkagĩra ũngĩ Mũjamaika ndũhikio nĩ mbiro aca hikio nĩ mbiro ĩni kĩmũjamaika nĩ kĩiru ĩni kĩngiuga mũrĩa nyeni ciao nĩ nyeni ciao ticio cia gũkũ na tondũ ũrarĩ kwĩga atĩa we tareke ndo tũcio tũkinyie hau rĩu mũthuri ego gwathĩti gwathĩka nĩ gwathĩka nĩ Igai ũkangiuga icio nĩcio tũgũkaranga rĩ angiuga nyeni nĩ icio rĩ kũu niĩ ndingĩgacera nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.